Nĩ mũcemanio wa endia irabu kaunti-inĩ ya Embu makĩarĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Nyingĩ cia irabu nĩ iria itwarithagia na mbere wendia wa nyama, ene makimenereria mawatho marĩa marendekithio nĩ thirikari ya Gavana Martin Wambora ma kũnyihia mathaa ma kũruta wĩra irabu-ini ona mikawa-ini. Mtu akifungua saa 11 afunge saa 5, hapo hakuna kitu atakuwa amepata, na hiyo ni ukweli. Kwa ihinda rĩrĩ mararĩhĩra marũa ma kwendia irabu ciringi 25,000 mbeca iria ciaya kuongerereka na maita merĩ, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũramahatĩrĩria makĩria mahinda-inĩ maya gũtarĩ mbeca. Leo hakuna kazi inaendelea Embu, ndiye atuongezee hiyo pesa, anasema ataongezea. Ciĩgiĩ maabitha kũiga ũgitĩri kũrũraga irabu-inĩ makĩrogotaga mbeca nĩ ũndũ ũtanatigwo na thutha mũcemanio-inĩ ũyũ. Makiuga ũndũ ũyũ ũtũmĩte ona njohi iria ngananie ciongerereke na gĩkĩro kĩnene. Hata sub-area assistant chief ndio wanaendelea kila mbaa kuokota 200. Polisi wanakunjanga ndio wanaangalia masaa na wanashika watu hata kabla ya masaa. Hapa maneno ya mashore atuitaki hapa Embu atuamba, kwa sababu mashore imerudi, kwa most of people si wambasi wanafungua akiwa ile masaa inafaa, na wenyewe watu wa mashore wanafungua kutoka asubuhi. Itanya rĩao nĩ thirikari ya kaunti kũmeciria rĩrĩa ĩragathĩka mawatho ta maya, kuona wona yaga kũmathikĩrĩria matigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.